Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwenyezi tunakuabudu. Waajabu Bwana, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, Mwenyezi tunakuabudu. Ngai mwega nitwakwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ hinya waku Ngai, mahinda mangĩ watũhe mauka gũkwambararia Ngai hamwe na ndungata ici ciothe Ngai cikĩgongona-inĩ gĩaku, ona rĩothe me kanitha-inĩ Ngai witũ, nĩ twagũtĩa Mwathani twĩ mahinda ma kũhoera bũrũri witũ Ngai. Nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai, ona kuma rũcinĩ nĩ tũmenyereire Ngai, nĩ twagũtĩa. Kweli wewe ni wa ajabu, tunakuinua Bwana, tunatukuza jina lako Baba. Jioni ya leo tunasema ni asanti. Twahoya tutheria Ngai witũ, tukĩanjĩrĩria gũkwambararia, theria meciria maitũ, ngoro citũ Mwathani. Jehova tucagũrĩre nyĩmbo iria ciothe tũngĩina hwainĩ wa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani gũtongorio nĩwe, tondũ wĩ Ngai mũtheru Ngai witũ. Twahoya Mwathani kũhĩtũkĩra ibada ĩno ya gũkwambararia, ĩtĩkĩra gwĩkĩra mũndũ hinya, ĩtĩkĩra gũcenjia maũndũ, ĩtĩkĩra kũigua makaya na meriria maitũ Mwathani marĩa tũkũhoete Mwathani igũrũ rĩa bũrũri witũ na bamĩrĩ citũ Ngai. We wĩ Ngai wĩiguaga mahoya na ũgocokia. Nĩ twagũtia na nĩ twakwambararia Ngai. Wĩ Ngai wa mwanya, wĩ Ngai wa gweterwo na kwĩhokwo, na nĩkĩo tũkwĩhokete na tũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai. Thengio nĩ hinya waku na ũhoti waku Mwathani. Twatangatha Mwathani ũhoti waku, hinya waku, magongona mothe ma shaitani marĩa Mwathani makorĩera-inĩ Mwathani, marĩa mangĩgiria Mwathani mahoya ma ndaku magũkinyĩre Mwathani. Twatangatha hinya waku Mwathani, twatangatha breakthrough yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Tucagũrĩre nyĩmbo Ngai witũ, theria meciria maitũ na vyombo iria ciothe tũkũhũthĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Twatangatha ũitherie Jehova, tondũ wĩ mũtheru Ngai. Twahoya Mwathani tũteithie, tũtigakwambararie ta mũtugo Ngai, tũtigakwambararie tu nĩ ũndũ wa gũtũhe iheo Ngai, no tũkwambararie Jehova Ngai, tũkũrutĩre igongona itheru hwainĩ wa ũmũthĩ. Theria meciria maitũ Mwathani, kĩndũ gĩothe tũngĩhũthĩra Mwathani gĩakĩtwo nĩ moko ma mũndũ, twahoya ũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Tũkwambararia na twagũkumia, na tondũ wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũkĩhoya gũtongorio nĩwe, tondũ wĩ mũtheru. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho. Haleluya. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, Mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, Mwenyezi tunakuabudu. Jioni ya leo twakuita wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, Mwenyezi tunakuabudu. Tunainua mikono yetu tukikuambia ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, Mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu,
wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Twainua mikono yetu tukisema wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi
Tunakuinua Baba jioni ya leo. Wewe ni wa ajabu Baba yetu, wewe ni wa ajabu. Tegemeo letu tu ni wewe Baba yetu, tegemeo letu ni wewe Baba yetu, tegemeo letu jioni ya leo ni wewe Baba yetu, tegemeo letu na kibilio letu ni wewe Baba yetu. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ni kuabudu, ni kuheshimu, nikutukuze, nikuabudu, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuabudu, nikuinue, nikuheshimu, nikutukuze, nikuelewe, nikuheshimu, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, nikuheshimu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikuinue, napenda ni kuabudu siku zote ni kuabudu. Tuimbe kwa sauti ya upole. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuabudu jioni ya leo, nikuheshimu,
nikufahamu, nikufahamu, nikutukuze, nikutukuze, nikuheshimu. nikuheshimu. Tamanio letu jioni ya leo Baba yetu, tukuinue tukiwa katika mlimani mwako Baba yetu. Mioyo yetu inakutamani, tukuelewe unaponena nasi, unaponena na watu wako jioni ya leo. Ambia Mungu akanena nawe, uelewe Mungu wako. Nikupendeze, Nikupendeze, nikufahamu, nikufahamu, nikutukuze, nikutukuze, nikuabudu. nikuabudu. Ningetaka uinue mikono yako, peperusha tu mikono yako hewani kama ishara ya kumwambia Mungu anene nasi jioni ya leo. Peperusha tu mikono yako hewani, peperusha tu mikono yako kama umenyamaza, mikono yako tu kama ishara tu ya kumwambia anene na wewe jioni ya leo, anene nawe jioni ya leo. Tunakutukuza Baba yetu, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, oh, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only you. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. Sing it with your voice. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down And worship you. Yahweh, Yahweh, Yahweh. In our country, my God, we call you Yahweh. Come Amen. and do This battle, my God. what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Come and do what only you can do. mighty man of war, mighty man of war. You are the mighty man of war, Lion of Judah,
God, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. We are bowed down before your name, my God. Yahweh, Yahweh, Come and do what only you can do. mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 hallelujah. come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, Come and do what only you can do. mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, We bow down and worship you. Yahweh, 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 you are Yahweh. come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, come and do what only you can do. mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. We have bowed down before your name, O Lord. This evening, my God, we adore your name. We worship your name, my God. What only you can do. You are the mighty man of war. You are the mighty man of war. Waro wagabara gai. Waro wagabara no kahotana gai. Nitwagotea wino wa omole. Nitwakwabararia gai wihinya. Waro wagabara iria mwathani tungiremwo ta bururi gai na ta kanitha. Wohotanaga bara nitwakwabararia gai witu wino wa omole. Wewe ni mkuu Baba yetu jioni ya leo. Tunakuinua. Nihotaga mwathani maria maremaga mundu. Tunakuinua Baba yetu jioni ya leo. We worship you, Father, because you are powerful. Tunakupenda. Tunakuinua Baba yetu. Wewe ndiye msaidizi wetu, kimbilio letu. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu,
tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, na kutumaini tegemeo langu ni wewe, na kutumaini tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, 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 tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia tegemeo langu ni wewe, maisha yetu na kukimbilia tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, na kutumaini tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia tegemeo langu ni wewe. Inua mikono yako mwambie, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia tegemeo langu ni wewe, tegemeo langu ni wewe, jioni ya leo, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, na kutumaini tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia tegemeo langu ni wewe, katika maisha yangu, Mfalme Yesu, mwita Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, katika nchi yetu ya Kenya, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe, na kutumaini tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia tegemeo langu ni wewe. Tunainua mikono tukuambia, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Maombi yetu Baba, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Kwa huyu ndugu anakuomba, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Katika
mioyo yetu Baba. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Wakati wa shida Baba yetu Mfalme Yesu, ni wewe Baba. tegemeo langu ni wewe. Wakati tunakulilia Baba yetu, Mfalme Yesu, oh, tegemeo langu ni wewe. imani zetu kwako Baba. Mfalme Yesu, Baba yetu wewe, tegemeo hakuna mwingine langu ni wewe. katika nchi yetu ya Kenya. Mfalme Yesu, Tunakuinua Baba tegemeo langu ni wewe. kwa hizi jamii Baba yetu. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo letu ni wewe. Mwambie Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tunakuinua Baba yetu tegemeo langu ni wewe. na kukimbilia tegemeo langu. langu ni wewe. Mwambie na kukimbilia, na kukimbilia tegemeo langu. langu ni wewe. Mwambie na kutumaini, na kutumaini tegemeo langu. langu ni wewe. Mwita mfalme, Mfalme mfalme Yesu, wewe Baba yetu. tegemeo langu ni wewe. Jioni ya leo ni wewe tunaita. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Tegemeo letu Baba yetu. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Fungua kinywa chako, Mfalme Yesu, fungua kinywa chako, anza tegemeo kumwambia langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, mwambie Mungu wako, tegemeo langu ni wewe. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme mwema. Umehimidiwa juu ya miungu yote, mfalme. Wewe ndio tegemeo letu, mfalme. Wewe ndio shauku la nafsi zetu, Baba. Bila wewe hatutaweza, mfalme. Bila wewe tutashindwa, Baba yetu. Onekana katika taifa letu, Baba. Onekana katika nchi yetu, mfalme. Onekana ukitenda maajabu rini. Onekana ukifungwa waliofungwa, Baba yangu. Onekana ukifanya maajabu, mfalme. Baba yetu, wewe ndio tunayetegemea, mfalme. Msaada wetu uko kwako, Jehova. Msaada wetu uko kwako, Jehova nisi. Ni wewe tunainulia macho yetu, mfalme. Ni wewe tunaitizamia jioni ya leo,
kukimbilia, tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia, tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu, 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 haleluya. tegemeo Tunakuinua. langu ni wewe. Asante Baba yetu. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Tunakuinua Mungu wetu. Mfalme Asante. Thank you Jesus. tegemeo langu ni wewe. Tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni. Yako Baba, tunasogea. Nena nasi Baba, Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, Baba yetu wewe, tunasongea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, tunasongea, tunasogea, Baba yetu, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, nena nasi Baba, tunasogea, oh Baba, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, ukajibu maombi yetu tunasogea, Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, tunasongea, tunasogea, Baba yetu wewe, tunasogea oh chini ya miguu yako Baba, tunasogea, tunasogea, tunasongea chini ya miguu ya Baba, tunasongea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, inua mikono yako pahali ulipo, tunasogea, tunasongea mbele zako, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, inua mikono yetu tunasogea, Baba wewe, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea.
tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako. Tunasogea. Fungua kinywa chako pahali ulipo. Tunasogea. Pia nasi waimbaji tumwambie. Tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Tunasogea. Fungua kinywa chako pahali ulipo mwambie. Tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Pia nyinyi waimbaji Tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Mwirori wa Theophilus TV. Tuthiite na mbere na kwambararia Ngai witũ. Tũkũ-break ndagĩka ĩmwe. Macini ciakĩtwo na moko ma andũ tũcoke tũcokereri tũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai witũ. Thank you. Nakwehokera
ngoro eno unjererie ruo. Jehovah no hota wo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Hakuna
Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. muite Yesu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu. wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, Yesu wangu, Umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. tunainua mikono yetu jioni ya leo. Yesu wangu, Tegemeo letu ni wewe. umeiponya roho yangu. Utaiponya nchi yetu Wewe Baba. kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. niwekete magegania, ndigehota gũtarĩria, ndigehota gũtarĩria, ndigehota gũtarĩria. Niwekete magegania, ndigehota gũtarĩria, niwekete magegania. Niweketa magegania, Ndigehota gũtarĩria, ndigehota gũtarĩria, ndigehota gũtarĩria. Niweketa magegania, Ndigehota gũtarĩria, niwekete magegania. Ndaciakwitire mĩhaka, kuno mũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩgũtũkinyĩtie haha. Eloe Ebeneza, gũtũhe hinya. Mũkĩra ngatho citũ, ndaciakwitire mĩhaka, ona mũthĩ tũrĩ o muoyo.
gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ warĩtwo nĩ toro cagũkaĩrwo gĩtũigua twĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ warĩtwo nĩ toro cagũkaĩrwo gĩtũigua twĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ Ngai wakwa nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngai wakwa nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania hoyaga arĩ Mwathani mahoyaga arĩ Mwathani ndonye harĩ we ndonye harĩ we ũkanĩgwetereire mahoyaga arĩ Mwathani mwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ mahoyaga arĩ Mwathani ndonye harĩ we ndonye harĩ we ũkanĩgwetereire gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani ndonye harĩ we ndonye harĩ we hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai kwĩna ngoro nyingĩ ciana kũhoya Baba ciana kũrongoria ciana kũhoya ũraigua mahoya mao hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku Baba twagũthaitha Ngai gĩkeno ngoro-inĩ ena thayũ mũnene Baba
Nikio turakuthathaia hwainĩ ũmũthĩ gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani ndonye harĩwe tũgwetereire Mwathani gĩkeno kĩnene Mwathani kũrĩ arĩa othe manakũhoya hena ũtoria mũingĩ thakame-inĩ yaku Baba twakwĩnyihiria twakwambararia twakwambararia hwainĩ ũmũthĩ Ngai tũkiuga wĩ wa ma Ngai maũndũ mothe wanaria nĩ mama ũndũ wothe wanaria thĩinĩ wa mũndũ Ngai nĩ ũhingagia ona mahoya marĩa ũhoetwo kuma rũcinĩ Ngai nĩ ũhingagia na nĩ ũhingagia Baba kiugo tũiguĩte Mwathani Jehova ciugo twĩrĩtwo nĩ ndungata ciaku kĩgongona gĩkĩ Ngai twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ we wĩ wa ma gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema Ngai kĩo twĩ mbere yaku twambararĩtie moko maitũ tũgĩkwĩra nĩ wĩ wa ma na nĩ ũhingagia thengio nĩ hinya waku tũtangathaĩra ũthamaki wa Shaitani ũrĩa othe Mwathani Jehova Ngai wanagiria ndungata ciaku kana mahoya ma andũ aku magũkinyĩre rĩera-inĩ twaria mũraika waku Mikaeli ũrĩa ũrũana ndaimono icio Ngai twatangatha Mwathani breakthrough Ngai mahoya mothe ohetwo nĩ anake na airĩtu na athuri na atumia ona ndungata iria wĩitĩrĩirie maguta Baba ona arĩa othe me TV-inĩ na arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Jehova arĩa othe magũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua mahoya mao Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema Ngai nĩ tũĩ we wĩ Ngai tũtingĩkũigananio na kĩmwathani
ukirite athamaki aingi manathamaka thĩ ĩno Ngai, ukirite Mwathani hinya wa thigari ona matharaita marĩa manahũthĩra, ukirite hinya wa ganga na wachawi, ukirite mahinya Mwathani mothe ma nduma, ukirite mahinya mothe ma wapinga Kristo. Nikĩo twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra we wĩ wa ma, no tũgacoka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũrĩa wĩkĩte. Nĩ tũĩ wĩ hinya Baba, twagũkumia na twakwambararia Ngai witũ. Twera shaitani na uthamaki wake ndũrĩ na hinya. Tunatangazia wewe shetani hauna nguvu na una mamlaka katika maisha ya watu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako, ambia shetani hana nafasi katika nchi yetu ya Kenya, katika jamii yako, katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza shetani hana nafasi hata katika maombi yetu. Rotha ruothe ahoete ndari na hinya maundu maria mothe angirugamia mbere itu mari oe twatangatha ndari na hinya ndari na hoti. Ithu tuli Ngai munene, ithu tugugutungata we watumbire Baba, we wina hinya. Ni tugutwikania Mwathani thikũ ici ngoma cianarahũra Mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona nĩgetha ndũkambarario Ngai witũ. Twagũkumia na twakwambararia, ni tuinie hotaga Ngai. Tunajua unaweza Baba yetu, unaweza kutenda zaidi ya fahamu zetu Baba yetu. Wewe ni mkuu na hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Asante kwa wakati umetupa kukuabudu Bwana, pamoja Baba na waimbaji Baba yetu, pamoja na wacheza vyombo jioni ya leo Baba, pamoja na wote Baba walio katika mlimani mwako Baba yetu. Pokea sifa na uinulie Baba yetu. Tunakuinua na tunakutukuza Baba yetu. Roho rĩa othe onagia mũndũ nĩ tũhũ Baba, andũ aingĩ manathire maine mĩaka mĩingĩ, andũ aingĩ manahinga Baba, twatangatha mahoya mati ma tũhũ Baba, kũrĩa angĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ mao makarũgama ithenya-inĩ Ngai witũ. Tunatangaza uwezo wako Baba yetu. You are able in your power, my God. You are more than devil, my God. You are so powerful, my God. We welcome your power, my God. You are the most high God, Jehovah. We have lifted up your name, my God. You are able, my God. Nitwagukumia twakwambararia Ngai, maina mau atuhe magukwambararia magugukumia, tutingĩkũiganania na kĩ Ngai, no tũgũkumia na tũkwĩra nĩ thengio Ngai. Wĩ wa mwanya na wa gũtĩo Ngai, gũtirĩ ũndũ no mwana kũrema. Maũndũ ma mothe hoetwo nĩ andũ aku Ngai, maũndũ marĩa mothe tũgũthaithĩte Ngai witũ, ndũkaniganĩrwo nĩ mahoya maya ũthaithĩtwo. Kĩrĩro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa othe meire maine Mwathani ona bũrũri-inĩ ũyũ, ona arĩa othe Mwathani mehingĩte nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti, ũrĩigua mahoya mao Ngai. Aya othe Mwathani matira manyitanĩrĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa TV na othe Mwathani Ngai, ana maranyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, twaria hinya mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, twaria kĩama gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha mĩtũrĩre yao nĩ mĩcenjie Ngai, mĩtũrĩre yao Mwathani ndĩkũinamio nĩ shaitani, mĩtũrĩre yao ndĩkũinamio nĩ mĩrimũ Baba, mĩtũrĩre yao ndĩkũinamio Mwathani Ngai nĩ maroho marĩa mainamagia maruo Ngai. Tunatangaza your power. We speak your power, my God. Ayuthi arĩa othe mohetwo nĩ maroho ma ndawa Ngai, arĩa mohetwo nĩ maũndũ Mwathani mangĩici Mwathani, athuri arĩa mohetwo na atumia Baba, ona andũ arĩa Mwathani marageria maũndũ maritũ, atongoria Mwathani mohetwo nĩ maũndũ. Jehova nĩtwangatha macenjie meciria mao. Githĩ twacenjirie Saũlũ Ngai, ũrĩa wanina kanitha yaku Ngai? Cenjia meciria ma andũ aya Ngai, ona arĩa matuĩrĩirwo macira Ngai. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩgarũra na matuĩke kĩrathimo nyũmba-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ ũngĩgarũra na matuĩke kĩrathimo bũrũri ũyũ. Twaria hinya waku Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. You are able, Father. We speak your power, my God. Devil have no power. In the name of Jesus. Nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, nĩguo twakwĩra Ngai. Nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. We watũhonokirie Baba, nĩnjũĩ nĩũhotaga. Ona ngoma ciagũrũkia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe
magegania Ngai abararia moko maku harĩa ũrĩ wewe kanitha-inĩ Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩahotaga Mwathani nĩahotaga na nĩahotaga manene marĩa mũndũ wothe angĩremwo marĩa niĩ nawe ingĩremwo Ngai nĩahotaga nĩkĩo twamũkumia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twamwĩra nĩahotaga rĩmwe ĩraga caitani ona egũrũkia nĩwe Ngai waku nĩahotaga nĩtũramenya Ngai ona mahinda-inĩ maya Ngai no ekũhota gũcenjia maũndũ no ithuĩ tũrĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũrĩa ekĩte nĩ ũrĩa gĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ ũrĩa gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku o toguo kiugo gĩatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twerwo nĩ Archbishop thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Ngai nĩ agũtũhotanĩra nĩ Ngai mwĩhokeku gũtira makania cioho iria ciothe ngoma ano handũ kana mĩoria ya nari igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya kana magongona marutĩtwo nĩ ũndũ ũcio mwĩrori wa Theophilus TV Ngai akũrathime agwĩke wega tuma worship hour Ngai atwĩka wega twambararia Ngai witũ Ngai akũmenyere na agwĩke wega yo wa magegania ũthi na mbere kũrĩa TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ ũkũrathimwo wahota kũhingũrĩra igwe kiugo wahota kũhingũrĩra igwe rũboro wa gũthathaia Ngai nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega na akũmenyerere mũrĩ andũ a magegania tuma na timu yothe ya kwambararia Ngai witũ hamwe na arĩa othe mekĩrĩma-inĩ ngoro nyingĩ nĩ ciũkĩte gũkũ kwambararia Ngai witũ na arĩa matinda gũkũ na mathire Ngai ameke wega na mahithe thakame-inĩ ya Jesũ na igue mahoya mao Ngai amũrathime na mwĩke magegania mũrĩ andũ a magegania. Thank you. God bless you. Jesũ gĩkeno gitũ Jesũ gĩkeno gitũ Jesũ gĩkeno gitũ Tondũ nowe mwega ndingĩhota itarĩ nawe mwĩre ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe tondũ nowe Jesũ wĩ gĩkeno gĩakwa kĩrathimo kĩrĩa gĩothe tũrathimitwo nakĩo
kuma rucini muthamaki wa Israeli nikio twagutia tukiugaga ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwa uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo iguru tuheo mothe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ni wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Barikiweni. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.